Tuna ka studio John Damadio retago hoya wedo hena churia nyige muno Damadio shukete taru mudo gwitwo mwagi mwagine wa forward sako arajirago gaithie ni akodete muno arenda ategoria kama woria Damadio besa ici turi hagio matatu inire ne kinyagira aini tondo matatu inire mari amagetagio besa ici ni mukinyagira ne kinyaga ni tuheago rotis mwicho wa mwaka kana after mieri iganona riu ni hindi MCSK irari gukinyirirwo ni kubanga mibango riu miega ya kurihaga musician na njira iria yagiriire no riu gwake mutino tukwambiria maundu mangi riu ningi merwo nikio gukwiraga no tuthii ihinda inene muno mundu atari onona teni Aya, Jack Roberts aruga my best singer of all time John Damadio well done in ororo shine ene kura hea Damadio mkuhawa kaji ene donado mireli ya kuthegio mudoreto jari beba JB rajira hii Damadio ni alalita ya kufia hanini tomu wane ona korone yo trade mark yake okwe natia noe katuko migiriro ha ya temaku wane legio niko wadhikana kwetekira ugo mara wiga modoginake ara tojoro gatira kadero aini tuna mwihoko aini mahota kuingira bunge nigetha tugeria guthondeka maundu na mwini ateithike no wethe uguo haya hena mudu uretwa atia aretwa Jeff Muna rajira kama utoria Damadio kayarona atia atuire tuibange tene ni tene tutigana gicoke kugieka thuthaini kali maundu mariko hiurona nigetha andu mebange tene ni tene ni ugutwira kiu kia Jeff Muna irungu wako gi akoragwo kuria Kosovo arauga ithe wa Shiku ni ndi shabiki waku muno nyimbo ciaku ndina nyingi kwambiriria kaseti nginya riu twina CD nigukoya utunge rwimbo rumwe na kabeni arekira ati utunge rwimbo no mugwete Zakare Maina agethia jambeyo ya ruriri na ningenagio ni uini wake muno tondu we tokuina ni akoragwo ari na urathi mwingi muno arauga ni wega kwimenyerera kuhitiria wajiku ni wega kwimenyerera kuhitiria wajiku niguo aroiga kihara wa subuki ya salimia Damadio sana murie kana ni wega mwini kwenderera mwana umwe wa gisiasa na heru bo ine terweta kwa shio goyo nene karoki marauga gwere ati gwake nyumba ayoretia bichasi ya kuni ulea akwedete tanito di hari Jeff Muna Jeff Muna roiga kaheo duro na adu mefage tene ni tene toareka nila niru bogu gugudho deka nigeza message yako ikigwike nogo tiri na odu mulito kiria tugeka ni kumera ni kuo goitu hatiri odoge korona adu tamagirega kumera godudana kanadu marauga ati anakuweke okay, no koroti uwe wadhikori no, uguo korona adu tamara hudhia adu tamara aralia adu tamariara karua te no mage uko imira tareu for example tareu kudu tanyere ere no wede mkoko kwa ligiria kura dhuda leo udo ni uko waba kuyulia ni kege tumiki ya tumara adu marage kuya kura na ni uko kimathika ngeria kurire wathie kuwa guthiru kumera moe kura ukaigua makire haide mithia iyo uguo na itari kana kuri itana kuri ile no wiro ria munene riu tubatie kucokanira tu nyumba ya mumbitu rute ni wa uria andu makoimira na tutigire kura yothe itu ni atarwo
Eyo neyo, eyo neyo le ugo itu. Le ule, uhoroi wa nominations ile, ona nida adhikireli yale. Nure guwado amu wani mararaka lida mono. Tia ado tia kenu ugo. Na ikoro ni machida matore tomege mono kule kwa jubili. Kuna mudore daga angani ya. Na kuro niwe wa kuwa tigiti. Na reu ngani yosho dana kuwa tigiti. Kogo ado angani yosho matiko imira hihi. Kana mahudhie uoroshi waku mira guli ugo ulana. Na hale ya uwa korate mune nene ya kaga kura. Nudo angani ya kwa weka atia. Todo tarigo uko kwa ragurudhe miro tura alia. Ado mwaya tia kuro na jubili. Tigiti wa jubili netawe mugure eto duretwo kugwa duno mauge gavana tu nake mubuge tu nake women rep tu nake mauru tamashio kule cha munene wa furori cingioneka atia kana nijira ile kushipatie kuhuthirwo nigetha cioneke na cingihe kwa wingi to rio rauga kuma kuri andu aria maragia ruthi miru rito ta riu ando acio mara guire na nomination cha jubilee matiagirirwo nuguteo magiriru nuko niko ikara me abrera ine ya jubiri gitumi ona leo tiga uguroiga ni hari mundu wa transported te andu kuma kundu kungi ni tuga ni transported te andu kitu tamwana matatu na githe darake goire nomination mundu ria ni akahaya andu ria transport moke madura na ringi acha na githe icio ti voti cia munene cia kiura leo tu maultu ni tukwenda tuikara othe ni andu mena bata na wira uyu turore tuikare de turore nigetha tu to aria kigo kemwe tukahata kumbiria ndo itu na riu ucio ucio wa transport to gatoro kundu kungiri akerore kura kahando age tondu ni joni urathuo kuuri na ake agethiro means cia guthi gwikate guthurana ndio de madhi hede da moko ina mutime jaga no kagura ruimbo winaga no ndu no karugura hede ria okuonekana toranyi tabaru muteti fulani na utile moteti kana moto gulio tali ya romereli ya kere nuko nariwelega na nyeboshi ya kuwe nile adu wale for example kehea negere kanona woku guito dikero ni dagweta kerea gugatia talu tuna ajoroge haha ni muono na ajoroge muge kakabeini na kama unu arashari ya gete keu joroge arashari ya na wewe mweni na ali ya neo iki ya kura na ni meda kaya nyeboshi ya kushada niwe kago tekisai tuweta mweni nigo dira agali ya kuhuli Tuwabire tuwa igawi ni ona guono weira na nirage kutigiria kanya mga kukule na tuwa na tuwa ku wakeri siyasa ini kutire permanent ya nimekana arata permanent niweira uraruto na one thing no ginyagoro jitikitie kama uni udwa wa kiria nyendete hariwe na riu macio ni maoni makwa bina maoni makwa bina hederia muono na joroge umuthi mugithi wagerera gatokoyo wathi haya rucio na guo muono na kamau mugithi wagerera muono yungi tuti di deutani ko hako hakwa ige koroni dad side ga supporting ngania Murang'a for instance tatuge gitekia gavana uguo ga support yosio ondo gucenja ndiri hindi ingicenjia handu hangi tondu haitumirie twarangitie nake ngamenya capability yake utongoria wake haria ikinyimira niki kiratuma nyone tari wega athurwo no ndingi musapoti oro uguo bride ria tondu nirandiha mbeca riu na kuo kuo ingikorwo ndasapoti uyu thii kiambu ndingi sapoti mwana ucio ũngĩ already nĩ ũtuĩte itua nĩ nduĩte itua hakinya nĩkĩ maũndũ make ũteti nĩ kuona Wanjiku ta amũiguaga aine kana Wanjiku endaga tu kũigua rwĩmbo na wakinya nĩ kũmũhe ndũmĩrĩri nĩ kuona Wanjiku nĩ aiguaga na nĩkĩo kwĩragwo nominations rĩ itingĩtũmwo menye atĩ ũrĩa pattern ya gĩthurano ĩhana aca tondu ona kũingĩ nĩ ũkora ithira kwĩra ũingĩ nĩ ũkora ta rĩu ta gũkũ ũguo ta gũkũ andũ magĩthurani nĩ maita maingĩ mũno ũguo rĩ ũguo John ũrauga maumĩrĩra ma ithurano ici cia wamũrani tiori yarĩ tĩ atĩ ĩrĩa ĩho atĩ rĩu atĩ ũthiĩ ũkenete ta rĩu ona for instance mũtongoria wa bũrũri rĩ angĩthiĩ kaũntĩ cigana kampeini-inĩ yake ciothe 47 kana ũrenda kuga atĩa angĩtiga nĩ gũkũ nĩ kamau gũkoragwo kuo rĩ na kamau rĩ ekũhota kũnyumĩrĩria andũ rĩ
no gego guka kuga ni durira ika kamau no ne guka kuga ati durira ngania ninge no akore kundu kungi aronete tari mundu ucio urathurito to ni endetwo muno na kwinjire ngi ata atahuthire athie kwaria athukie kura ciake uguo ri thi ona thai thai cia batio kuga aria muku negereni ni ogurutarira na nao nigetha we herie mathinaini macio ma mareka ati ku ku grassroots no kura kura ciake ci crossi ci diga aria mutongori uge aria muku negerana ni ogurutarira nao maria kiama kana matere kiama haya ugu uroiga atirele kuligana chivosha kunira kugono rito muno kuligana domereli ili asile gira guko uroiga no tene guko goela kulele mara hotanili netene muno dugi koro na garanti ya tini uka igira ni urute vira uhote gu continue konifisi ya doa siyate mara gudu na jirajaga otherwise do na mudu no imeta omuthi tariu ni juke nyumire juke ni keyo ni keyo ni keyo ni keyo thi kya makenge ona gitoi kaina oisa akoro enda kuringire ni de kiria de mbere rigu gu tariu mudu dangimenya ni ati wega so the best thing for the president ni ku wacha watu waamue heno doiga ati urari ukora mutheri ati kungiona mudu ni arathuranaga maita iko ona 10 Urai karaga handu kerorero andu guo ukona acio ni mareho na matatu nisan maihurite nisan makavotiri tarimwe ungimi mathutha wega magathie makaingira station yingi makavoti ouo uwo si idurano irare credible somehow no tikindu mundu angiuga ati ati ni ndirahotanire acha haya thengi reke tuke haririre tuke tiriha urumwe wanyu murita aini aini demonaga mari mitheba ili aini ya gospel nyimbo cia kigoco na riu aini ya nyimbo ici ingi cia muthunguthwo mwagaga gukorwo na urumwe niki haya aini acio a nyimbo ici na ici then number 2 inywe aini agikuyu ti kaingi mwaragia na mugambo umwe ma wira ni kuri ni gukoragwa rango jimwe tiga hede ri ahimu rathi ku gitondo ri hede ni wengi ndu mundu ari na njira cie kuri urona ta uinire ta utorai na muno kumukira kuri urona ta ari uria ni kigi atumire ni ndiga ndigu thutha kai de methi na na majikire ko oguo no ginya gukoro mugi kugana ni undu wa competition but ndigi korogo permanent yes competition ni no ri no oneta e mashidano maya ma aini no uge ni mohihi maraheana kamweke ga guciarwo kana kwiumiria kwa ciama ici nyingi na cartels iria ugire iria ikoragwo ikirora kiria John arathukuma magathara na gitana gukinyira ni contributed muno kwaga gukorwo tuyira rumwe ri ni ukontributete muno gukurehe mathina macio maitu tondu muya mundu mutingigiririka no riu tu uguo tukoragwo tutiganite igutengana kungi kuneene ni gutumaga andu mone rupu ucio cia gutugerera na igatuthinia muno thirikari yana uga ni guteithia aini yana uga ni mugutethio hihi na gwakirwo studio kana nyamu ino muthumburaga muno itagwo piracy kuri maundu murona hihi mageretie gutacukio Dwi teknoloji ikarogo na mithia iri. Irumaga na miena iri. Tarugi urwa njara. No ikorwo ijaga ya kumutaithia. Tariu ni kuri na njira nyingi muno cia distribute music. Ugwo ona piracy kigiaga to nginya tu complain muno. Kiria thirikari ibatie kuingira gatagatainĩ ni riri. Ni distributor mana distributor no kone ni mtu nsi cio ri. Igerie guthaitha Safaricom igagutumira direct. Mathafu maku indo iria wendetie tondu aya nayo kambuni ino ri ni ikunengerwo na ikinye ikunengere kamini statement ni undu kiri kundu gathi gukirin tondu iria ya Safaricom nduramiona korwo no ihote kudila na andu na via M-Pesa itige kugerera gatagati ka kiria na ona okorwo tondu by virtue ya wira uria muraruta mura contribute inyue riri ngwe na kambuni yaku ya kwendia na nindi na kambuni ya kwendia ri Safaricom igi gusubmitira statement ya demethi yuri ona ni dejikiri nigetho koro wa gatagati uthire neguo thengio ni point hijaga he mundu aikia ndumiriri kuma kuria Naikuru aroiga
independent na Jubilee ati adwere magerogama omwe independent nori oge Jubilee no ogeoya akauga haha harina ugwati omwe natigiti nori oge dari natigiti wa kema keu vengi nendo na domereri yaku mwurugu toha kimwari waga dhiruwa aroiga ate nyama niraga iruo na mariga marari gidhio deku nori waji kwa gega luluka ena maoni mega dakwira atiriri leo guhe horo nigetha kimenye amenye murigu ariguo tuhe horo tuhe horo nie ndira ndenda turikie horo cio na thimu eno ti thimu ni kiugo he kahiga gakinye handu na gakinyo na njereta njega na geguthi o nyumbaini ka kinyito gakinyito gakinyito na ne kale kinya handu kegarure kuo mumenye amenye murigo ke ate arigo ati he kahiga gakinya handu na gakinyito na njereta njega no hedere kinya kahiga gaka gakinye kegarure ni tondu kwina andu mena maoni hihi tofauti kidogo no uguo tiguo kwa maitho ma uria marona tiguo kuri on the ground mwenye arutaga wira wawe ni aika tugetiriha ni ukoragwo na group yaku riu ndia kwira ni nguthi handu nyambe ndihingire na ratako ari hakui maiganona nyambe nyandike rwimbo riu ndirurikia ndui kwiragwo atiriri ungigakorwo wina undu na ndugweteri uhanake kerimo kerimo mwana ure utaciarirwo wewe na kirumigi na kwe ngai riu nie ndikie wakwa wanjiku nake eke make munene wa bururi nake eke make naguo ithuĩ wĩra ũrĩa mũnene ndakwĩra twĩ naguo nĩ wa gũcokanĩrĩria kura cia mũno aya marera na atĩ wanjiku anga nĩ ekĩte atĩa rĩ acio nĩ reke monanĩre kũrĩa thĩ nĩ tũkamamũrania o rĩngĩ no rĩu kura cia mũnene tũmenyerere ũrĩa cikuona reke ngũhe seconds mĩrongo ĩtatũ John Demathi tũgĩtiriha warĩrie arĩa maiguaga rũthiomi rũu tũraria ũrore ta kamera ĩno mwana wakwa wa ũmotho seconds mĩrongo ĩtatũ niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ ndĩ ta mũini wa bũrũri ũyũ na mũndũ ũngĩgweta kiugo hihi kĩhĩtĩrie mũndũ anjohere no nyende kuga andũ mareke tũthiĩ ithurano ciĩna thayũ mareke twendane kana nĩ tũreka siasa different kana wĩ wa kĩama independent kana wĩna kĩrĩkũ tũthiĩ ithurano ciĩna thayũ tũhunjie thayũ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrutĩra wĩra matũra ma gwetha kura icio na ateti ndĩmehoe he ciugo cirario nĩ ateti amwe magakorwo makĩ ona wamũrora akĩgeria gũthũkĩria ũrĩa ũngĩrĩtwo ũkona mũndũ ũcio nĩ atĩingĩara kĩasi tũgerie kũhũthĩra language ĩrĩa njega ĩgũteithia andũ aitũ na mũndũ endie cera atigane na andũ arĩa angĩ wĩra wa njiku ngagwĩkĩra ũũ wathura ngagũteithia ũũ ngakũrorera kĩna na tondũ maĩ no mũtũgĩtwĩraga twĩragwo ndiũĩ maĩ makanyuo rĩ kũndũ guothe tondũ o mũndũ arũguma no maĩ agĩtwĩre maĩ macio na ũrĩa agekĩra ithuĩ twaiganĩra twamũhe kura rĩ nĩ sawa sawa no haranio nyingĩ na irumi cae njega mamenye nginya tũkĩrĩ ona twana no tũratũthikĩrĩria nĩ twana tũkwenda gũkũra twĩna maamuzi mega nĩgetha at least njũkĩ ĩcoke gĩtina mũgĩkũyũ arere mwana wake ũrĩa kwagĩrĩire ndagoke gũthũkĩra igũrũ nĩ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ Ndĩ gũcaria rĩngĩ thengi mũno ũcio nĩ John Demathi no akĩigua nĩ atarĩria nĩ akũhe ũhoro wa kahiga gakinye no akĩria ũhoro wa mathĩna marĩa aini marahĩtũkĩra nĩ tondũ wa MCSK gũkorwo ĩtunyĩtwo license inyuĩ mũrĩ ũtongoria-inĩ inyuĩ mũrĩ iturwa-inĩ nĩ mwaiguĩra ũhoro ndirĩ ũndũ nguongerera o tiga kwĩta mũini Apostle Job na bendi yake matũrigithĩrie cigana ũna na tũmenyane nao makĩria thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra na ndereti ya ũgima wa mwĩrĩ marĩ na ndagĩtarĩ Stella Warũingĩ niĩ ndithiĩte ti ta gũkũ kumagwo tabarĩra ĩno tũkũmĩcokera thaa inyanya nginya thaa ikũmi cia hwainĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca Ndoreru netosemania nyumborera rya bendaga njowe ari na inya kuga joni I love you ona kana
kwarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro korona tũkĩhoteka njũria njĩra nyĩkwĩrĩre ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya ngai thiũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiũka ise kĩrĩma-inĩ ũngĩbataranĩre ndo ya niĩ nĩ ngũkũhe Ragia nere kwa kerirua